Kumana na riboti cia andũ 28 kuonekana na ndariri cia mũthemba wa mũrurumo wa COVID19 ũrĩa ũtindĩkĩte bũrũri wa India nĩ ũndũ wa gũtũma bũrũri wĩcũranie ũrĩa ũngĩng'ethanĩra na mũrurumo ũyũ ũngĩkinya handũ ha gũtindĩka bũrũri kona-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe akĩũria thirikari cia matũũra kwĩharĩria kũigana. But we are asking county governments to prepare themselves, particularly with the supply of oxygen and piping the hospital wards, and being prepared with a supply of oxygen beyond what we currently have. I am asking all county governments to increase capacity beyond what we currently. Icera-inĩ rĩake na maobitha a ũgima wa mwĩrĩ ceceni-inĩ ya ũrigitani ya Kĩbĩra kũrĩa njanjo ya mũrimũ wa polio kũrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5 ĩgũtwarithagio na mbere, Mũtahi akĩũria aciari kwaga kũringa itherũ njanjo ĩno ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ kuona kumana na riboti cia arwaru 6 arĩa monekanĩte na mũrimũ wa polio bũrũri-inĩ ũcũngĩrĩire bũrũri wa Kenya kweherio mathabu-inĩ ma mabũrũri marĩa me ithabu-inĩ rĩa kwaga gũkorwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ. As at day 4, which is today, some 2.5 million children below the age of 5 years have been reached and vaccinated against the target of 3.45 million. Now, I have no doubt that we are going to achieve this target of 3.5 million children. Ona gũkĩrĩ ũguo marũrũ ma mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ wa COVID-19 no maronekana thutha wa arwaru angĩ 431 kuonekana kuma ithimi-inĩ 5,846 iria itabanĩtio mathaa-inĩ 24. Andũ angĩ 10 nao makĩrĩkana nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Uheani-inĩ wa njanjo ya COVID-19 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2, andũ 960 na 379 nĩo mathecetwo gũkinyĩria rĩu. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.